Ndĩrakũria na nona rĩu. Mũbango-inĩ wa thirikari wa gwaka barabara nene kuma taũni-inĩ ya Keno gũthiĩ mwena wa Marũa Nyĩrĩ, onjoria arĩa marĩ barabara-inĩ ĩno nĩ mahetwo notithi ya gũthama. Gatagatĩ ga biacara ici nĩ endia a nyama, nduka nini, irabu oro hamwe na thoko cia matunda. Na rĩu harĩa twakĩte nĩ tũraheirwo notice ya thikũ 30 iria iturũkĩte igatigara thikũ 20 na kĩndũ. Kũringana na onjoria aya, amwe ao maikarĩte haha kuma kĩhumo gĩa taũni ĩno ya Keno na magakũrania nayo nginyagia harĩa ĩkinyĩte ũmũthĩ, na ũguo makaigua nĩ kĩhoto kũmahe ihinda rĩiganu rĩa gũthama. Ningĩ Keno rĩ nĩ tũmĩcenjetie na maũndũ maingĩ mũno, ona thirikari nĩ tũmĩteithĩtie wĩra, tondũ haha ndũngĩragerire kuma mathaa ma 1:00, 2:00, 3:00 nĩ ũkũhũrwo ngeta na ũici ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno. Na thaa ici anake arĩa makoragwo makĩruta biacara icio nĩo tũteithanagia nao tũkamandĩka wĩra gũtwenderia indo ũtukũ, koguo Keno biacara ĩthiaga mathaa 24. Nĩ tũramoria na gĩtĩo kĩnene tũrĩ ta aikari a Keno, no wega matuongerere ihinda mangĩtũhe nginya Dithemba ũguo. Onakorwo no handũ hangĩ tũngĩonerwo no tũthamĩrĩre, tũrĩ aruti wĩra anini a Keno, tũrehoya thirikari ĩtũririkane na ũhoro ũcio. Maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩhang'o ya kwaramio kwa barabara ĩno, ĩndĩ makauga nĩ kĩhoto kũmeciria amu nĩ marĩhĩte marũa ma biacara na ona amwe ao marĩ na ngombo matarĩkĩtie kũrĩha. Irama nĩ tũrakuĩte marũni, wĩra ũyũ ndũrutĩkaga ũtarĩ marũni, nĩ biacara nini mũno, ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtakombete marũni. Hamwe na onjoria aya, aikari a gũkũ Keno nĩ mahoete kũheo handũ mangĩaka thoko na thitĩnji ya ngari, amu kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithĩrio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ĩrĩ metropolitan zone na taũni ĩrakũra na njĩra nene mũno, na tũgũrĩra iwanja igĩrĩ, kĩmwe kĩrĩa tũgũtua thoko ya Keno na kĩrĩa kĩngĩ tũgwaka bus park nĩguo tũkorwo tũgĩkinyũkia makinya marĩa marakinywo nĩ taũni ta Murang'a. Kũringana na notithi ya thirikari kũgerera ministry ya barabara, mĩhang'o ya kwaramio kwa barabara ĩno kuma haha Keno yabatiĩ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, na itĩna rĩrĩ rĩarĩka ĩcoke yoererwo itĩna rĩa kerĩ rĩrĩa nĩ rĩa kuma Marũa nginyagia mwena wa Isiolo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wewe nĩ ũkuoya.